Rwa gũkorwo indo ciothe cia mbaara cia andũ arĩa mathiaga harĩa ĩritũhĩire nĩ maciĩhumbĩte, ona nguo iria cia ona nguo iria ciagagĩtio thakame-inĩ rĩ igatuĩka cia gũcinwo o ta ngũ o ta irĩ ngũ. Nacio icio nĩ ciugo cia Mwathani. Mlangoni pa moyo amesimama, amesimama, amesimama pale. Amesimama, amesimama, umkaribishe sasa, umkaribishe mwana wa Baba wa upendo. Umkaribishe, umkaribishe moyo wako kwa Bwana. Fungulieni, fungulieni, asikuache mbali. Fungulieni, fungulieni, umkubali rafiki. Roho atafariji, naye atakutunza. Fungulieni, fungulieni, usikie sauti, uisikie, uisikie, uyachague mambo, mambo ya Bwana, mambo ya Bwana, ufungue mlango, usimwambie bado jina lake tumaini. Jina la Bwana, jina la Bwana, na ufungue moyo. Fungulieni, fungulieni, utapewa msaada. Msaada wetu, msaada wetu, uzuri utavikwa, dhambi ataondoa, mukifungua moyo. Fungulieni, fungulieni. Isomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu mũrango wa 5 kwambĩrĩria mũhari wa 7 nginya mũhari wa 9. Jakubu 5 kwambĩrĩria mũhari wa 7 nginya mũhari wa 9. Hakĩrĩ ũguo, ariũ a Ithe witũ-rĩ, kiragĩrĩriai o kinya rĩrĩa Mwathani agoka. Rorai ũrĩa mũrĩmi etagĩrĩra irio iria ciumaga thĩ, o iria irĩ bata ategũthethũkĩra, o nginya ikoirĩrwo nĩ mbura ya mbere o na ĩrĩa ya kũrigĩrĩria. Ona inyuĩ-rĩ, kiragĩrĩriai na mwĩkindĩrie ngoro-inĩ cianyu, Mwathani akirie gũka. Ariũ a Ithe witũ, tigagai gũtetania nĩgetha mũtikanacirithio. Atĩrĩ, mũtui ciira nĩarũngiĩ mĩromo-inĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Rekei tũrũngie ũguo. Tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ. Tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũndũkĩge ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, na kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare na ngoro yaku. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, na ũmaheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciare maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana ta cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩiyũirwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Ihoya ritũ rĩa mũthenya, Ngai tũnyitanĩre tũthome hamwe. Ngai Ithe witũ, o we mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ Kristo, wahonirie na ũgĩcokeria andũ aingĩ ũgima mũkinyanĩru, twakũhoya atĩ ona ũmũthĩ ũtũme tha ciaku ikinyĩre arĩa othe arwaru gatagatĩ-inĩ gaitũ, mahutie na guoko gwaku kwa ũhoti, nĩguo mahonio kuma kũrĩ maũndũ marĩa mothe mamaritũhĩire na maramahĩtĩrĩria, thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũhonania mũno. Amen. Ngai mwene hinya wothe wa tene na tene, Ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka, nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka, nĩrĩo tũgĩa na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhooto. Tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai tũhoe nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe. Twahoya o taguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri, ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũira waku, tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, na tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa maũndũ, thĩinĩ wa mũndũ o wothe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa ma mũrũguo Jesũ magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Ngai tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, nĩguo kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoe nĩ ũndũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, Itĩrĩria bishofu aitũ, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikarage wega. Ningĩ nĩgetha magũkenagie ma maitagĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya Mwathani, nĩ ũndũ wa mũtũcirĩrĩri na mũteithũranĩrĩri Jesũ Kristo. Amen. Amen. Kai tũnyitanĩre tũhoe ihoya rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ũthiũ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Kahinda gaka tũkũrũgama na igũrũ tũtongoretio nĩ gĩkundi kĩa wĩini nĩguo tũtuĩke a gũthathaiya Ngai. Na hĩndĩ ĩyo noguo tũgũkorwo tũkĩnyita ũgeni mwarĩ wa ithe witũ Ann kuma itũũra rĩa Efeso, Ephesus, nĩgetha tũrehere kiugo kĩa Ngai. Thank you. Mwathani agocwo. Rekei tũhũre hĩ nĩgetha tũgoce Mwathani, tũthiĩ na mbere na kũmũinĩra. Neinagĩra Ngai wakwa, neinagĩra Ngai wakwa, neinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ndĩgocaga Ngai wakwa, haleluya. Ndĩgocaga Ngai wakwa, ndĩgocaga Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, nĩkĩona ira. Matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ kĩhoti, Ngai wakwa nĩ kĩhoti, nĩ kĩhoti, Ngai wakwa nĩ kĩhoti, matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ mũigua tha, Ngai wakwa nĩ mũigua tha, Ngai wakwa nĩ mũigua tha, matukũ makwa mothe. Ndĩgocaga Ngai wakwa, Ndĩgocaga Ngai wakwa, ndĩmũgoce, ndĩgocaga Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ngũrũgĩra Ngai wakwa, ngũrũgĩra Ngai wakwa, ngũrũgĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ngũrũgĩra Ngai wakwa, ngũrũgĩra Ngai wakwa, ngũrũgĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ndĩ mũthuri ndĩmũinĩre, Ndĩ mũthuri ndĩmũinĩre, ndĩ mũthuri ndĩmũinĩre, matukũ makwa mothe. Atumia mamũinĩre, atumia tũmũinĩre, atumia tũmũinĩre, matukũ maitũ mothe. Ndĩ mũnini ndĩmũinĩre, haleluya. Ndĩ mũnini ndĩmũinĩre, ndĩ mũnini ndĩmũinĩre, matukũ makwa mothe. Na ndakũra ndĩmũgoce, Na ndakũra ndĩmũgoce, na ndakũra ndĩmũgoce, matukũ makwa mothe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, Nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega, na ũkanyenda hingo ciothe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, Nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega, na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, Maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, Ciothe. ciothe nowe ũheaga. Naguo nĩwe waheire. Nĩwe ũngiragia ngwe, ũngĩthengia hinya waku, ndingĩtindaga thakame. Nĩwe mũthenya ona ũtukũ. Nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mabara, kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria. Wega waku Mwathani, one ndakũhoya ũtũmage, wende mũno na kũiguage. Ndingĩhota gũgũcokeria. Wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage, wende mũno na kũiguage. Goca Jehova Ngai wa igũrũ. Na hinya wa ngoro yaku yothe, Nawe no mwende mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe. Goca Jehova Ngai wa igũrũ. Na hinya wa ngoro yaku yothe, Nawe no mwende mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe. Nawe ndũgetigĩre. Na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Kũigua maathani nawe ũkamahingia. Nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgatuĩka igongona, no ciothe igacoria ciira wario. Nawe ndũgetigĩre. Nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ. Na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ, wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩ koma, na ũtheri wayo ũgatuĩka nduma. Nĩkĩo ndũgetigĩre na ndũkamakio. Nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ. Wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ, na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki, ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte. Nĩkĩo ndũgetigĩre. Ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Nawe ndũgetigĩre. Ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Hũrĩra Jesũ rũhĩ. Ũhoro wa muoyo ndithanganagia. Tondũ mũteteri muoyo nĩigire watho ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio. Nĩigire watho ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio. Ĩgakena atĩa ĩna muona Jesũ. Na ndaigua coro wahuona ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩwakinya. Na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩwakinya. Ĩtirarũ nĩndĩrirĩirie muoyo. Ona rĩtarĩ hinya no Mwathani Jesũ akwete, guoko shaitani ndehota. No Mwathani Jesũ akwete, guoko shaitani ndehota. Ĩgakena atĩa ĩna muona Jesũ. Na ndaigua coro wahuona ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩwakinya. Na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩwakinya. Niĩ ngakena na ndĩmũgoce Jesũ. Ndamenya atĩ ndĩ muoyo-inĩ, na ndamenya kũna atĩ Shaitani ndakanyona rĩngĩ. Na ndamenya kũna atĩ Shaitani ndakanyona rĩngĩ. Ĩgakena atĩa ĩna muona Jesũ. Na ndaigua coro wahuona ndamenya kũna atĩ ũthamaki witũ nĩwakinya. Na ndamenya kũna atĩ ũthamaki witũ nĩwakinya. Wewe o makwa nĩ makeronera. Ũthiũ wa Mwathani Jesũ naguo gwakwa nĩ gũka, ndeithia Jesũ muoyo wakwa. Naguo Wakwa nĩgũka ngeinde Jesũ muoyo wakwa. Ngakena atĩa ihinda muona Jesũ. Na ndaigua coro uo na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wakinya. Na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wakinya. Ngakuĩrĩria mũtĩ wa muoyo. Njihũirwo nĩ thayũ mũingĩ na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria. Na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria. Ngakena atĩa ihinda muona Jesũ. Na ndaigua coro uo na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wakinya. Na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wakinya. Thĩinĩ wa itũũra hena gĩtuamba gĩa kũhurũkwo nĩ theru na he na rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio. Na he na rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio. Ngakena atĩa ihinda muona Jesũ. Na ndaigua coro uo na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wakinya. Na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wakinya. Na ndaigua coro uo na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wakinya. Na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wakinya. Haleluya. Goca Jesũ. Nĩtwĩrirĩirie muoyo ithuothe na nĩtũgakena twamuona. Thengio Mwathani, twakũgoca na twagũtĩĩa. Wewe wiki nĩwe wagĩrĩire Jesũ. Twate na twambararia rĩtwa rĩaku mũthamaki ũrĩ tha. Twagũtĩĩa. We worship you, Jehovah Almighty God. Thank you nĩ tondũ nĩwagĩrĩire ona mahinda ma mũthamaki mwega. Twambararia na twatĩa rĩtwa rĩaku Jehova mũthamaki mwega. Twambararia na twanenehia rĩtwa rĩaku kĩgongona. Hakuhĩ nawe Ngai nĩguo ngwenda. Hakuhĩ makĩria Ngai wakwa. Hingo yakwa yothe Jikarage nawe. Hakuhĩ hau hakuhĩ Makĩria makĩria Ngai wakwa. Niĩ ndĩ mũgendi Rũgendo-inĩ ndirĩ ndahurũka ngoro hinge. Rwĩmbo Rwĩmbo witũ mwathani mwega mahinda maya mũthamaki mwega atĩ hakuhĩ nawe nĩho ithuĩ tũkwenda mũthamaki mwega nĩ ũndũ harĩa ũrĩ Jehova Ngai no kũrĩ na kũihũrĩrwo gwa gĩkeno mũthamaki mwega twatĩa na twambararia rĩtwa rĩaku tũkiuga gũtirĩ ũndũ ũngĩ tuonete makĩria nawe mũthamaki ũrĩ tha we nowe tũngĩrahĩra mahinda maya mũthamaki mwega twambararia na twatĩa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũrehe haha Jehova Ngai na nĩguo tũigue kumania na kũrĩ we mũthamaki mwega twahoya warĩrie ngoro citũ mũthamaki mwega na tũkiuma haha o mũndũ akorwo na kĩndũ enyitĩire mũthamaki ũrĩ tha kĩrĩa gĩgũthiĩ gĩgĩtuĩkaga gĩthima mũtũrĩre-inĩ witũ mũthamaki ũrĩ tha that in our day to day lives, oh dear Lord, we will put it into practice, our Abba Father. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Nĩ tũikare thĩ na tũhũrĩre andũ a kũgoca na gũthathaiya makobi. Nĩ twakorwo na ihinda rĩega mũno mũno rĩa kũgoca nya ngũigua kana no tũthiathiĩ na mbere nginya you know aigaga in the presence of the Lord there is fullness of joy. Wega ne presence in the presence mbere-inĩ cia Ngai nĩ kũrĩ na kũihũrĩrwo gwake gwa gĩkeno. Rũcinĩ rwa mothe ndĩ mũhonoku ngenda gũcokeria ngatho ciakwa kũrĩ Canon ona Reverend Alice atarĩ haha, the pastoral team and also the teams that are leading today nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka ndũgame haha na nĩguo ndĩmũrehere kiugo kĩa Ngai. Mwathani witũ agocwo. Ndĩreciragia ũhoro ũyũ wa spiritual harvest, magetha ma kĩroho, na nĩ ndĩreũragia nĩ ngoro cigana citarĩ ciarĩrwo nĩ ũtheri ũyũ wa Kristo, nĩ ngoro cigana ci kũu nja, nĩ andũ arĩkũ acio tũikaranagia nao na matirĩ maronana na ũtheri ũyũ wa Jesu. Nĩ tondũ Isaia ĩratwĩra atĩ gũtigakorwo na kĩrĩro kũrĩ mũndũ ũcio rĩngĩ, nĩ gũkorwo nĩkĩ ũtheri wa Jehova nĩ ũramwarĩra, nake ũrĩa ũtũire nduma-inĩ hana ya gĩkuũ Jehova nĩkĩo gũtuĩka kĩ ũtheri wake. Na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ngwĩyũragia nĩ gĩkeno kĩega atĩa gũkorwo na Jehova akwarĩire atuĩkĩte ũtheri waku mũtũrĩre-inĩ waku. Ũkĩrora ibuku rĩa Isaia, mũthamaki Ahaz nĩ akinyire handũ akĩguoyoha, ona Ngai amũtũmanĩire akamwĩra nĩ niĩ ndĩ nawe, no na mbũtũ icio cirabangwo nja yaku citirĩ ũndũ cingĩgwĩka. Nĩ akinyire handũ akĩguoyoha na akĩenda kwĩthondekera alliances, akĩenda manyitane na mabũrũri mangĩ nĩguo kĩ ndakahotwo. No kumbe gwĩka ũguo gwake kwarĩ mahĩtia tondũ nĩ agire kuona hinya wao wa mwathani ũrĩa ũmwĩtĩte. Aniĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ngwĩyũragia kwaga gũkorwo ũtheri witũ ũnyihĩte nĩ tondũ nĩ twagire gwĩtĩkia Ngai witũ, kwaga gũkorwo twagĩte kwarĩrwo nĩ ũtheri ũyũ tondũ nĩ twarorire na kũngĩ, tũkarega Kristo ũyũ watũkuĩrĩire, tũkaga kũingĩra gĩkeno-inĩ gĩake, twĩgwatĩre nake gĩkeno-inĩ kĩu gĩake kĩnene, tũkarora maũndũ mangĩ, tũkehoka hinya wa mbara, atĩ niĩ ndanyitana na aya na aya nĩ ngũhotana, no ũkariganĩrwo hena ũrĩa ũkoragwo na anja yaku ya mũtũrĩre waku. Ndĩronaga nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mohetwo nĩ icoki, macoki, the yoke of sin, magekora me wĩhia-inĩ no matiramenya mangiuma kũ, mangiumĩra atĩa. No he ũndũ mwega tũrathoma rũcinĩ rũrũ rwega atĩ tũngĩhoka mwathani witũ, tũngĩrora na kũrĩa Ngai witũ arĩ, tũngĩmũrũthĩrĩria ke e wika, ena kĩhonia kĩa maũndũ maitũ, ũtheri wake no ũtwarĩre. Tũngĩmwĩtĩkĩra na twĩtĩkĩre gũikara na njĩra ciake, ke nĩ mwĩhokeku, ndagatũtiganĩria rĩ ona rĩ. Mwathani agocwo. Ndĩrageria gwĩciria ũhoro wa mũndũ ũrerwo ũtuĩke patient ũkĩ harvest. You wait patiently as you wait for the harvest, ũgĩeterera ihinda rĩa kũgetha rĩkinye. Na ngeĩra rĩmwe mũndũ nĩ ahandaga no karigwo rĩu tondũ mbura yahana ũũ rĩ, rĩu tondũ gwaikara ũũ rĩ, tondũ mbura ndĩnaurĩra harĩa yuragĩra rĩ, ĩ nĩ tũkagetha. No ũmũthĩ nĩ ngũigua ngĩũmĩrĩrio nĩ Jehova ati he is the one who orders all these things. Nĩkĩo ũkoragwo na kĩanjĩrĩria gitũ na kĩrĩkĩrĩro. Koguo ona rĩrĩa aratũtũma tũthiĩ tũkarĩrie ngoro icio itamũĩ, tũthiĩ tũgatuĩke ũtheri kũrĩ andũ arĩa matamũĩ, ke nĩke wĩna kiugo kĩao kĩa mũico, ke nĩwe wĩna riboti ĩrĩa njega igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Ithuĩ no twarĩrie mũndũ rũcinĩ rũrũ, no ngũtwa warĩrie mũndũ ũragie hĩ ũyũ niĩ nĩ ngũhotana nake, nĩ mũĩ ũrĩa akoragwo ahana, ũraigua kariboti gake, you know, twambagi gũcoka na hau thutha gwetha tũbuku twaku. Nĩ ũrĩ wa realize hĩndĩ ĩrĩa mũndũ maybe you've gotten a higher seat, nĩ wagĩa na gĩtĩ kĩa igũrũ, ũrigagwo story yaku yauma kũ, Kana hĩndĩ ĩrĩa wahitwo rũgano rwaku rũkorwo rwĩ kĩ, no tiwe ũrũheanaga, he andũ arĩa mekaga atĩa, marũheanaga. Nĩ kuga atĩa, ona mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũraikara he andũ matateaga tũbuku twitũ twa tene, he andũ matũraga matwetereirie ũũ nako. Hĩndĩ ĩrĩa tũkenda kũrũgama ũkaiga we ũcio mũramũhe hau nĩkĩ, nĩ mũĩ ũrĩa anaikara, nĩ mũĩ ũrĩa aneka. No ndĩraikaraga ũguo ngaiga nĩ ndĩrerahagĩra the relationship, ũrata wa Daudi, atĩ nginya nĩguo Ngai akinye handũ oige he is the man after my own heart. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa the man after my own heart. Wow, gĩkũyũ kĩu nĩ kĩora. Atĩ Ngai agĩkinya handũ nĩ kuga ũguo. There was a point in twĩ kĩrathi gĩa TE twa discussagia ũhoro wa David, na ngĩra a Evans niĩ rĩmwe nĩ ndaigua nditũhĩirwo nĩ mũno nĩ ũhoro wa Daudi, karigwo Ngai araiga atĩ ũyũ nĩkĩo nyendete, ũyũ nĩkĩo the man after my own heart. No nĩ ndarealize ũndũ that apart from what happened, apart from ga story kau ka niĩ ndaikaraga nako, ũũ nĩ oire mũtumia ene, ũũ nĩ oragithirie so and so, behind the tents, behind the scenes, ke athiaga na akaumbũrĩra Ngai wake. Aigaga kabandũre, I'd rather be a doorkeeper in your house, no ndũkanjeherie ũthiũ-inĩ waku. Na ngeciria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ wanetĩkĩra kũingĩra ũhoro-inĩ wa ũhonokio kana kũingĩra ũtheri-inĩ wa Kristo, ti kuga tũrũgano twaku tũtigũka, ti kuga tũstory twaku tũtikũrutwo, nĩ cigũka. No ũndũ ũrĩa wa gũtũma tũrũgame nĩ rĩrĩ, nĩ relationship itũ na Ngai, nĩ kĩrĩa Ngai witũ atwĩrĩire, nĩ ũtheri ũrĩa tũkwamũkĩra kuma kũrĩ Ngai witũ, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na aratwĩra kenoke wĩna hinya wa kwaũra wa gũturuta icũki iria tũngĩkorwo twĩkĩrĩtwo nĩ mũcukani. Ona rũcinĩ rũrũ rwega Ngai ena kĩhonia gitũ. Thaa ici mũtũrĩre-inĩ ũrĩa tũraikara kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere maybe matarakenia ngoro citũ, twaikara ũũ tũkeũria na nĩguo twokĩrire tene, ĩ tũtiokĩrire tene, ona nĩ ndokĩrire, nĩ twokĩrire tene tiguo. But there is one thing Ngai arenda gũtũririkania ũmũthĩ, atĩ he is the one who has the cure of all those injustices. No twethe solution from elsewhere, but he is the one who has the last word. He is the one who carries the victory of our country even now. Na koguo nĩ ngũigua ngĩhimizwo thĩinĩ wakwa that we should make Christ the object of our faith. Kũgerera gĩkuũ gĩake mũtharaba-inĩ, he said it is finished, si ndio? Gũtirĩ, ta imagine hatirĩ kĩndũ kĩngĩ wanetĩkĩra gũka mbere yake, wanetĩkĩra kwĩiguithania na mwathani ũyũ, maũndũ macio mangĩ waneka, maũndũ macio mangĩ wĩciragĩria maku mangiumĩra, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩnyenyia that relationship you choose to build with our Christ. Ngũragia ũhoro wa Mathayo 9, hĩndĩ ĩrĩa Jesu athiaga na arutwo ake akĩmera rorai, nĩ ihinda rĩa magetha no gũtirĩ na aruti a wĩra. Ona rĩu rũcinĩ rũrũ Jesu no aratwĩra rorai, ihinda nĩ ikinyu rĩa kĩ, rĩa kũgetha, no gũtirĩ na aruti a wĩra. No nĩ ndĩrakenaga tondũ amerire atĩrĩrĩ, thiĩi mũhoe mwĩre Ngai atũhe kĩ na andũ arĩa megũthiĩ marute wĩra. Wathiĩ Mathayo chapter 10 rĩ, ĩgatwĩra ao nĩo matuĩkire anja ya kĩu mahoyaga. Mahoyaga andũ a gũtũmwo mathiĩ, no kumbe nĩo marĩ na anja ya mĩtũ, ya that particular nĩkĩ nĩo marĩ anja ya ihoya rĩrĩa mahoyaga. Na ndamatũmire o ũguo, amerire with the same authority na hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa ndamũtũma naguo, thiĩi mũkahonanie, thiĩi mũka, you know, go and preach the gospel, thiĩi mũgeke maũndũ marĩa niĩ ingĩka na hinya ũcio ndĩ naguo ndamũtũma naguo. Na ngeĩra maingĩ twĩ ta Kristo nĩ twagaga kwĩyona, nĩ twĩiraga, ũkarigwo rĩu niĩ ingiuga atĩa, rĩu niĩ no hote. Kana rĩmwe I feel like rĩmwe nĩ ũthiaga ũkaiga atĩrĩrĩ, hey, like in our ministry ya gũ praise, rĩmwe nĩ ũinaga ũgakora we ũmũthĩ kidogo gũtinathiĩ ũrĩa ũgũbangĩte. But there is one thing niĩ ĩheaga hinya, nĩ atĩ even that ona kũ backfire kũu, it means that I should continue working on my relationship, and there is something that the Lord wants to teach me. Koguo ona rĩrĩa tũraigua ta tũtarĩ hinya kana we are not equipped for the work, ndĩreraga hĩndĩ ĩrĩa twarĩ Friday kesha, apparently tũgĩkora ithuothe arĩa tuokĩte kesha hakukuwa na mtu ange lead. Sisi wote tulikuwa na other engagements. So the lady mwenye alituongoza leo, Miriam, alikuwa afanye Kiswahili and youth. Tukimwira, you know what Miriam, you are equal to the task. Ndũĩ kana Ngai atua mũthenya ũyũ ũhane ũguo, ithuothe tũkorwo twĩna mawĩra elsewhere nĩguo mũthenya waku wonekane. Koguo rĩ, everything that the Lord does, ona wĩ ministry-inĩ ĩno ya Ngai, you are a laborer in his work. We na niĩ nĩ twĩtĩtwo nĩguo tũrute wĩra wa Ngai. Namba igĩrĩ, no nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora. Namba ithatũ, namba igĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria araiga atĩrĩrĩ, kwĩna maũndũ maingĩ tũngĩka twĩta andũ arĩa metĩtwo nĩ Ngai, twĩta ambassadors a Ngai. One, no tũthiĩ tũkahunjie. Two, no tũikare na tũhoe. Wa gatatũ, no tũheane tũteithĩrĩrie wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani agocwo. Na ndarora maũndũ-inĩ maya mothe rĩ, nĩ ndĩraikaraga ũguo ngaiga ndingĩaga harĩa niĩ ingĩrũgama wĩra-inĩ wa Ngai. Ona ingĩremwo nĩ gũthiĩ kũhunjia no hoe, na ona ingĩremwo nĩ gũthiĩ kũhoya no heane wĩra-inĩ wa Ngai. Koguo ithuothe o ũmwe witũ hena handũ hake wĩra-inĩ wa Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ kũrora mwathani ũrĩa wĩ wa magetha. Aratwĩra hatirĩ na limits, ndarĩ na limits ekĩrĩire, na gũtirĩ handũ aigĩte ng'ania na ng'ania nĩo magĩrĩirwo nĩ gũka ũthamaki-inĩ wake. Aratwĩra thiĩi kũu nja, thiĩi kũu thĩ yothe, mwĩke atĩa? Mũrehe andũ ũthamaki-inĩ wa Kristo. Go out there and win souls. Na ngwĩraga andũ a gĩthũngũ atĩ Ngai nĩwe ũrutaga wĩra wa gũtheria, ithuĩ wĩra witũ ũkoragwo wĩ wa kĩ? Wa kũmarehe. Ĩyo na mũini ndaraigire aina, ndirĩ na hinya wa kũhonokia mũndũ mwĩhia, tige njĩra ciake, ona ingĩhunjia kana nyine wega, no Jesu Kristo ũngĩhota. Koguo wĩra witũ nĩ gwĩka atĩa? Tũmũrehere wĩra wa kũmathambia na kũmatheria. Thank you. Wĩra wa kũmathambia na kũmatheria, ũcio nĩ wĩra wake, ũcio nĩ wĩra ũrĩa ekũruta kĩmwene. Ũhoro ũcio ũngĩ wa kana nĩ warie kana mũigana wa magetha. Harĩ na ihinda rĩrĩa rĩkinyaga nĩguo tũtuĩke a gũtuĩka andũ a kũgetha. Ndigwĩciria tũtũraga tũgethaga hĩndĩ ciothe, twĩna kũharĩrĩria mĩgũnda, you know, tũkamba tũkamĩtiga ũguo, alafu tũgoka kũhanda tũgeterera mbura nĩguo magetha moneke. Koguo rĩ, ihinda rĩrĩ rĩ, Ngai nĩ kwĩna magetha nĩguo Jesu witũ aratwĩra. Aratwĩra erire kĩrĩndĩ gĩake, rorai muone that my people are, my people are like sheep without a shepherd. Ona rĩu ũmũthĩ ũyũ kwĩ andũ me harĩa nja, kwĩ mũndũ wĩ hau nja atoĩ njĩra ĩrĩa angĩgera, tondũ ndarĩ na mũndũ wa kũmuonereria. Na aya othe tũrerwo twĩke atĩa? Tũmarehe. Koguo tondũ nĩ aheanĩte ihinda rĩa kũgetha, nĩ niĩ nawe Tũkĩre tũrutĩre Kristo witũ ngatho. Nĩ niĩ nawe tũkĩre tũhunjie ũhoro ũyũ mwega. Nĩ niĩ nawe tũrũgame ithenya-inĩ tũhoe nĩguo magetha meke atĩa? Moneke. Ũhoro ũcio ũngĩ ngwenda kwarĩrĩria ũhoro wa pillars cia spiritual harvest, itugĩ cia magetha ma kĩroho. Gĩtugĩ kĩa mbere rĩ, nĩ kũhunjia gũtarĩ kũhoya mũhera. Atĩ kũrĩa twatũmwo atĩ nĩ tũrĩikaraga twĩ tayari ihinda rĩothe. Ũguo nĩguo Timotheo ĩratwĩra. Timotheo wa kerĩ chapter 2, 4 verse 2 ĩratwĩra the word of the Lord is the revealed truth. Ũcio nĩ ĩyo noyo ma ĩrĩa ĩ muoyo, ĩyo nĩyo ma ĩrĩa ĩkarũgama. Na ĩratwĩra atĩ mahinda mothe tũikarage twĩharĩirie gũtwara injiri ĩno ya Kristo. No ona tũgĩkaga ũguo, ona tũgĩthiaga gwetha ngoro icio ciũrĩte, tũgekaga ũguo na ũhoro wa gentleness, gentleness na Kikuyu ko tũkĩmenyagĩre na ũhoreri. Thank you, thank you. Tũrĩ na ũhoreri. Koguo even as we are going, ona tũgĩthiaga kũu nja gwetha mĩoyo, kũrehe andũ acio kũrĩ Kristo, even as we are rebuking, tũgekaga ũguo na ũhoreri mũingĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ gũthathaiya ũtegũconoka. Mwathani agocwo. Kwambararia rĩtwa rĩa Jesu ũyũ, kuga ũhoro wake wa kũraha wĩhokeku wake, kũraha magegania make. Na aratwĩra that ke nĩ roho, Ngai nĩ roho, na arĩa mamũthathaiya mekũmũthathaiya na kĩ? Na roho na ma. Kũmenya ma ya Ngai, kũmenya the truth of the Lord, staying in his truth. And kĩrĩa gĩgĩ guide nĩguo tũhote kũthathaiya Ngai na ma na roho, no gũthoma kiugo gĩake, no kũmenya maũndũ marĩa agĩte ũhoro-inĩ wake. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ kũhoya ũtegũtigithĩria. Kũhoya ũtegũtigithĩria. Efeso 6 ĩratwĩra atĩ mũhari wa 18 atĩ wĩna kaũndũ karĩa ũrahoera. If there is a person you have noted, ũngĩkorwo kwĩna mũndũ tuonetio, we wonetio nĩ Ngai, nĩ arabatara mahoya maku, nĩ ũrabatara ũmũhoere ũmũrehe. Be it nĩ ciana citũ, be it nĩ ciana cia ciana citũ, Ngai angĩkũhe mũrigo ũcio, tũrerwo tũhoe tũtegũtigithĩria nginya mahoya maitũ meke atĩa? Matuĩke ma gũcokio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũkorwo twĩ sensitive na ũrĩa roho wa Ngai arenda igũrũ rĩa maũndũ maya. The other thing, no na ithuĩ tũtuĩke andũ a kũhoyanagĩra ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Ũkahoera ũcio nake ũcio ũngĩ agakũhoera. Number 4 nĩ mũira ũtarĩ na guoya. Atĩ ũgĩtũmwo kũrĩa nja kũhunjia ũhoro ũyũ mwega, atĩ Ngai ũrĩa aragia ũhoro wa Ngai na ũgathomithania wĩna confidence, wĩna ũmĩrĩru na ũtarĩ na guoya, nĩ tondũ you are speaking who? Ũraria kiugo kĩrĩa ke mwenyewe andĩkĩte. Koguo tũkiuma haha tũgĩtũmwo nĩ Ngai, tũkiuma haha tũgĩthiĩ kwaria ũhoro ũrĩa mwega. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũtũhimiza hwaĩ-inĩ mũthenya ũyũ nĩ atĩ niĩ nawe nĩ ithuĩ twĩtĩtwo, niĩ nawe nĩ ithuĩ Ngai arenda tũrũgame ithenya-inĩ, tũrehe ũhoro ũyũ wake mwega, tũrehe andũ arĩa me nduma-inĩ meke atĩa? Matuĩke a gũshare in the light of Christ, matuĩke a gũshare ũtheri-inĩ ũyũ mwega wa Jesu, tondũ aratwĩra thĩinĩ wake kwĩna fullness of joy. Rĩmwe nĩ twĩhokaga maũndũ ma thĩ, rĩmwe nĩ twĩhokaga andũ aitũ, but there is one person ũrĩa ũtwĩrĩte twamwĩhoka, he will not fail us. Niĩ nĩ ngũiguaga thĩinĩ wakwa ngeciria maybe canon, ngwĩciria mũndũ mũthĩ angĩũka ofici yaku arenda kũhoya kũhonoka, ndigwĩciria no erwo book appointment. Nĩ there and then. That is the business of the day. Koguo if you are there and you want to receive this Christ, nĩ ũrenda kũmwĩtĩkĩra, nĩ ũrenda athamakagĩre ngoro yaku na meciria maku, canon is ever there. The pastoral team is ever there. And the Lord is saying, marehe othe, wĩra wakwa nĩguo wa kũmatheria. Koguo nĩ niĩ nawe tũthiĩ kũu nja, nĩ niĩ nawe tũkahunjia ũhoro ũyũ mwega, nĩ niĩ nawe tũhunjĩrie arĩa matoĩ ũtheri ũyũ wa Kristo. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Kwĩna ng'ondu nyingĩ mũno ciũrũraga nduma-inĩ na itirĩ na mũrĩithi no kũrĩka nĩ hiti ng'ondu icio nĩcio andũ arĩa materĩtwo ũhoro wa Mwathani mũrĩithi wa ngoro na ithuĩ ũkani tũkĩmacarie arĩa me nduma-inĩ mũthenya ũngĩ tũgakena twamona ũtheri-inĩ kaĩ mũtekwenda gũka ng'ondu iria ciũrĩte andũ othe arĩa anyu arĩa me nduma-inĩ tondũ mena thĩna mũno matiũĩ gĩkeno gĩkĩ kĩega tũrĩ nakĩo gĩtũkenagia ngoro na ithuĩ ũkani tũkĩmacarie arĩa me nduma-inĩ mũthenya ũngĩ tũgakena twamona ũtheri-inĩ mũrĩithi witũ nĩekwenda ng'ondu icio ciũrĩte ituĩke cia rũũru rwake tondũ nĩacikuĩrĩire nĩtũkĩhunjiei ũhoro wa Mwathani witũ tũtware andũ aingĩ rũũĩ-inĩ rwa Jesũ ũkani tũkĩmacarie arĩa me nduma-inĩ mũthenya ũngĩ nĩtũgakena twamona ũtheri-inĩ. Ndiũĩ nĩ andũ aigana makũrigicĩirie, amwe nĩ arata, amwe nĩ a bamĩrĩ citũ, na mahana ta ng'ondu iria ciũrĩte, marorũra nduma-inĩ ya mehia, marorũra ruo-inĩ rwa mũtũrĩre, na niĩ nawe nĩ twĩtĩtwo na mwene magetha aroiga rĩu magetha nĩ meru na nĩ ekwenda kũgetha. Ndiũĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ no tũhote kuga ta mũini wa rwĩmbo atĩ nĩ twarehe manja, nĩ twarehe manja tondũ nĩ tũrĩ na magetha tũkũrehe. Ndiũĩ nĩ andũ aigana wĩ ũrĩ warehe ũthamaki-inĩ Andũ aigana manenda Kristo nĩ ũndũ waku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twĩtĩtwo tondũ magetha nĩ maingĩ. Tũteithie Mwathani gatagatĩ-inĩ ka rĩmwe tũgwĩtigĩra na rĩmwe tũkuga ti ithuĩ twĩtĩtwo wĩra-inĩ ũcio, no nĩ wega nĩ gũtũririkania atĩ magetha merĩndĩ, na nĩ ũrahoya Mwathani mwene magetha nĩgetha arekie andũ a kũgetha. Ithuĩ tũkorwo tũrĩ amwe arĩa mekũrehe magetha. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani witũ. Amen. Amen. Thank you. Rekei tũhũrĩre Mwathani rũhĩ. Thank you. Tũhũrĩre Njoki rũhĩ. Thank you, thank you so much. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũkwenda gwĩta andũ arĩa mokĩte kwĩra Mwathani nĩ wega. Ũkai. Ũkai andũ arĩa mokĩte kwĩra Mwathani nĩ wega. Andũ arĩa mwĩna gĩcunjĩ gĩa 10 ona inyuĩ ũkai. Nĩ wega Ngai, wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, wega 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 mũno, nĩ wega Ngai, wega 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 mũno, nĩ wega Ngai, nĩ thayũ waku, nĩ wega Ngai, nĩ thayũ waku, nĩ wega Ngai, wega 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 mũno, nĩ wega Ngai, wega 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 mũno, nĩ wega Ngai, nĩ irathimo ciaku, nĩ wega Ngai, nĩ gũtũrathima, nĩ wega Ngai, wega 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 mũno, nĩ wega Ngai, wega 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 mũno, nĩ wega Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ we wĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku Jehova Ngai, na nĩ tũrenda gũgũcokeria ngatho hamwe na mwarĩ wa ithe witũ Jehova Ngai ũrĩa ũkĩte mbere yaku Jehova Ngai ithe witũ gũkwĩra nĩ wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ mũtũũrĩre-inĩ wa our sister Jane. Mwathani nĩ ũmuonekanĩire na njĩra nyingĩ Jehova Ngai, na rĩu auga Mũthamaki mwene hinya wothe atĩ ndangĩhitha ũtheri ũyũ Jehova Ngai ithe witũ wa gũka gũkwĩra nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ nĩwe ũtwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩaku itheru. Tũtũgũcokagĩria ngatho mahinda-inĩ me mothe Mũthamaki ũrĩ tha. Twagĩgũthaitha wĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho Jehova Ngai ithe witũ kuma ngoro yake thĩinĩ Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa ũmwĩkĩte wega Jehova, nĩ tondũ wa ũrĩa ũmũtongoretie Mũthamaki mwene hinya wothe, nĩ tondũ wa ũrĩa ũmwĩrathimĩire Jehova Ngai, nĩ tondũ wa ũrĩa ũmũhithĩte na ithagu rĩaku Jehova Ngai kuma kũrĩ mogwati ma gũkũ thĩ ĩno Mũthamaki Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa ũmũnyitĩte na guoko gwaku gwatha Jehova ũkamwĩtongoreria Ngai wa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai ithe witũ nĩ tondũ ũkoretwo wĩ hamwe nake Ngai moritũ-inĩ Mwathani wanamũruta mũkuru-inĩ wĩ nduma ya gĩkuũ Jehova Ngai ithe witũ wanamũruta Mũthamaki mwene hinya wothe. Hĩndĩ ĩrĩa anagwĩta Jehova Ngai wa Isiraeli wanamũigua Mũthamaki mwene hinya wothe Ngai na ũkamũhonokia, na nĩkĩo haha Jehova Ngai ithe witũ gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Kĩamũkĩre ngumo na ũgoci Jehova Ngai wa Isiraeli. Twagĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũũra wĩ mũrĩithi wake Jehova Ngai, ũkorwo ũtũũre ũmũtongoretie Mũthamaki mwene hinya wothe, ũreke ngoro ĩno yake Mwathani ĩrĩagĩre Jehova Ngai wa Isiraeli o riri-inĩ waku Mũthamaki mwene hinya wothe Ngai, ũreke Mwathani ĩnyuage maĩ marĩa Mũthamaki ũrĩ tha mena ũhurũko Jehova Ngai wa Isiraeli, na nĩgetha atũũre aganaite mawĩko maku Mwathani, na atũũre tuinĩte ngumo yaku Jehova Ngai wa Isiraeli. Mwathani twagũthaitha ũrigicĩrie ũmũrigicĩrie na wendo waku ona thakame yaku Jehova Ngai wa Isiraeli, atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa aramatha Mũthamaki mwene hinya wothe ũmwehererie Ũmwehererie memenyi ciothe Jehova, ũmũirigagĩre na rũirigo rwaku Jehova Ngai wa Isiraeli, ũmwĩambararagĩrie Jehova Ngai wa matu-inĩ, na ũkamũrathima na irathimo ciaku Ngai. Nĩ twagĩgũtĩa nĩ tondũ wa mũtũrĩre wake Ngai, na mũtũrĩre wa andũ ao Jehova Ngai wa Isiraeli Ithe witũ, atĩ kũrĩa guothe arĩthiaga Mwathani arĩkoragwo arĩ kĩrathimo Jehova Ngai wa matu-inĩ, kĩrĩa rĩothe arĩhutagia Jehova Ngai wa Isiraeli Ithe witũ kĩrĩkoragwo gĩa gĩa kĩrathimo Mwathani, nĩ tondũ wa wega waku Jehova Ngai. Nĩ twagĩgũtĩa na twakwambararia nĩ tondũ wa wega waku, na wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu twacokia ngatho. Amu wa Gacaũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ nguonaga nĩ mũgũkaga rĩu mĩhothi ĩyo ĩngĩ ĩgĩũka, ũkai ona inyuĩ nĩ tũkũhoya. Gĩũkei, gĩũke mwarĩ wa ithe witũ onawe ũka, tondũ nĩ nguonete nĩ mũrenda gũka, na gĩũkei nĩgetha tũhoye ona inyuĩ andũ aya angĩ twĩharagĩrie nĩ ũndũ wa mĩhothi ya kawaida. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa ndungata ici. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ Josephine Njoki, ona mwarĩ wa ithe witũ maitũ wa Gacaũ. Aya Mwathani, ngoro ciao ciĩrirĩirie gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku mĩtũrĩre-inĩ yao, nĩ ũmarathimĩte na irathimo cia mĩthemba yothe, ũkamairigĩra na rũirigo rwaku, ũgathiĩ ũkĩmahonokagia na ũkĩmagitagĩra na ũkĩmamenyagĩrĩra. O rũcinĩ magĩũkĩra magĩthiĩ mawĩra-inĩ, magĩthiĩ biacara-inĩ, nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe nao, ũgatindania nao mũthenya kũrĩa matinda, na hwaĩ-inĩ ũgacoka ũkahũndũrana hamwe nao na ũkamainũkia, na ũtukũ ũkamagitĩra na ũkamamenyerera. Aya Mwathani nĩ ũgegetie ngoro ciao nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmekĩire, na nĩkĩo mokĩte gũkwĩra nĩ wega, na magoka na gĩcunjĩ gĩa ikũmi iria mekwenda gũciruta thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nawe wĩtĩkĩre kũmahathima na kũmatungatĩra, na mĩthabibũ yao ndĩkanaite kĩro ihinda rĩa maciaro rĩtakinyĩte, tũbwe tũrĩa twanangaga kĩro kĩa mĩgũnda itũ Mwathani ũrotũgitĩra na ũromamenyerera. Guoko gwaku kwa ũgitĩri kũrotũra kũrĩ igũrũ rĩao, nao matũre mendetwo nĩwe. Nĩ twamarathima na twarathima wĩra wa moko mao, na kiumia gĩkĩ Mwathani andũ aya matuge na ũtugi waku wa magegania, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani witũ, amen. Thank you. Thank you. Rĩu tũrũgame na igũrũ mũrigitie hakuhĩ, nĩguo tũinaga ni tabibu wa karibu, nĩgetha tũheane iheo citũ. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema. Imbeni, imbeni malaika, sifa, sifa za Yesu Bwana, upweke Nĩtwagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ wa gũtũmenyerera wiki ĩyo yothe mũthamaki ũrĩ tha na gũtũtuga na ũtugi mũnene mũno mũthamaki mwene hinya wothe o gwata ũgatũhe cia kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Tũragĩgũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre gũciamũkĩra Mwathani ũcitherie Jehova Ngai Ithe witũ na nĩgetha ikĩruta wĩra waku mũthamaki mwene hinya wothe ũkorwo ũrĩ wa kĩrathimo Jehova Ngai Ithe witũ ngoro-inĩ citũ. Ririkana mũthamaki ũrĩ tha arĩa othe maruta Jehova wĩtĩkĩre kũmatuga na ũtugi waku wa magegania. Arĩa othe nao Mwathani mekwĩrirĩirie na makwendete Jehova Ngai Ithe witũ gũkũrutĩra na matirĩ ĩtĩkĩra onao kũmatuga mũthamaki mwene hinya wothe na kũmahe Jehova cia kũhũthĩra Jehova Ngai wa Isiraeli na cia kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku theru Ngai. Nĩtũkenete nĩ tondũ wa gũtuga ngoro citũ Mwathani na rĩu tũragũthaitha wĩtĩkĩre ona gũtugaga mũthamaki ũrĩ tha mawĩra maitũ na meciria maitũ nĩ tondũ we wĩ mwega na ũrĩ mũtheru na ũrĩ mwĩhokeku wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu nĩ twahoya na twacokia ngatho. Rekei tũikare thĩ o hanini. Nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho inyuothe mũgũkĩte no kũmũririkania kanitha ũyũ o mũthenya ũhingũragwo thinacara ya rũcinĩ ũngĩenda gũka kũhoya na ũkahingwo thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ ũngĩenda gũka karĩbũ. Nĩtũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mũtũheaga iheo cianyu cia gĩcunjĩ gĩa ikũmi na mĩhothi ya ngatho. Nĩtũkenete mũno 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 na rĩmwe nĩ njugaga ndũgetagĩrĩre wendia makorobia ũkarehe kiumia rĩu ona no ũhothe gatagatĩ-inĩ ka wiki tondũ wahota gũcietereria cikore wahiũhire tene cikore warwarire tene. Rĩu nĩ wega rĩu wendia thũkũma rĩu na tondũ namba ĩyo tũkoragwo tũrĩ nayo na ĩrĩ thĩinĩ wa ngurubu iria tũrĩ thĩinĩ wacio nĩ wega gwĩka ũguo tondũ nĩguo Mwathani atwĩtĩte. Tũgũcokia ngatho no ngatho cia gatagatĩ ka mwaka no tũrathiĩ na mbere nacio na nĩ tũkwĩra Mwathani nĩ wega. Andũ a kũraigĩrĩrwo moko nĩ tũgacemania nao kiumia gĩkĩ kĩroka thaa 8 angĩkorwo wĩna mwana ũraigĩrĩrwo moko ĩtĩkĩra kũmwĩra akanoka. Kuma rũhonge-inĩ rwa andũ ethĩ nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe mathaa-inĩ ma thaa 8 mũthenya wa ũmũthĩ ihinda rĩa gũthathaiya na kũgoca Ngai nĩyo tũreta tehila. Tehila nĩ kiugo gĩa kuga nĩ kũgoca Ngai. Andũ ethĩ a archdeaconry ĩno ya Cathedral Parish 24 megũkorwo magomanĩte gũkũ kuma thaa 8 magĩthathaiya Ngai handũ ha gũthiĩ demonstration o maroka gũthathaiya Ngai tondũ rĩu gũkũ gũtikĩrĩ rithathi. Rithathi ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩ gũkũ no ya mũndũ kwĩrira mehia ĩyo noyo rithathi. Koguo nĩ mũnyitĩtwo ũgeni wainũka wĩkĩre tũratũ twa raba wĩkĩre twa raba ũke tondũ nĩ gũthathaiya Ngai na nĩ tũkenete. Koguo maroiga pulse. Pulse nĩ nyamũ ĩrĩa ndagĩtarĩ athimaga haha. Maroiga people united in love serve everyone. Atĩ andũ manyitanĩte andũ ethĩ mangĩnyitana me hamwe rĩu nĩ maragoca Ngai. Koguo thaa 8 nĩ mũnyitĩtwo ũgeni gũka gũthathaiya Ngai. Mwĩkĩrĩre nĩ ta ũrĩa Anita ekĩrĩte. Anita rũgama ũguo nĩguo tũgũkorwo twĩhumbĩte. Rĩu twĩhumbĩte ũguo mũhũrĩre irũhĩ tondũ we ekĩrĩte ũrĩa kũroka ũguo nĩguo andũ ethĩ maroka mekĩrĩte nĩgetha mathathaiye Ngai. Thank you, thank you. Rũhonge-inĩ rwa atumia atumia no mũraririkanio ngwatanĩro ya gatatũ ĩrĩa orokuo. Thank you nĩ tondũ wa arĩa mũkaga. Enrollment irathi no irathiĩ na mbere. Ũhoro wa harambĩ ĩrĩa tũrĩ nayo mweri 13 nĩ tũracokia ngatho. Thank you nĩ tondũ wa arĩa mũrĩ ageni. Thank you nĩ tondũ wa kandi ĩrĩa woire no tũrakũhoera nĩgetha Ngai akana kũhe indo cia gũtũrehera nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa tũkwenda. Kuma rũhonge-inĩ rwa maũndũ macio mangĩ makĩrĩ kuo nĩ ũhoro wa choir, ũhoro wa praise team, ũhoro wa intercessory kesha na finally ngwatanĩro citũ cia matũra Ihana ta ũũ kiumia gĩkĩ Efeso me kanitha-inĩ. Mũthenya wa Tuesday andũ a Bethlehem tũtigoka gũkũ tondũ nĩ kũrĩ na mũtumia na mũthuri wake metagwo Washington and Winnie Atieno. Maikaraga bũrũri-inĩ wa Amerika marĩ state ya Boston, no rĩrĩa marĩ gũkũ mokaga kanitha gũkũ. Rĩu nĩ makuĩrĩirwo nĩ mamu wao na mathiko ma mamu wao nĩ mũthenya wa Friday. Washington nĩ gacũkũrũ ka mũrũ wa ithe witũ wĩtagwo wahurũkire wetagwo Oruochi. Andũ arĩa mũrĩ a tene nĩ mũĩ mũthee Oruochi, atũraga arĩ wa Kathindũrũ. Rĩu Washington nĩ gacũkũrũ gake tondũ akĩrĩ mwana wa mwarĩ. Rĩu mũtumia wake nĩwe ũkuĩrĩirwo nĩ mamu wao. Mathiko nĩ ma mũthenya wa Friday, tũgathiĩ kũrĩa Kisumu, na mũthenya wa Tuesday andũ a Bethlehem nĩ tũgathiĩ kũnyitanĩra nao harĩa Starehe tondũ nĩkuo maikaraga. Koguo andũ a Bethlehem tũtigoka gũkũ mũthenya wa Tuesday, tũgathiĩ harĩa Starehe. Jerusalem magoka kanitha-inĩ mũthenya wa Thursday, Judea magathiĩ gwa Gĩthae mũthenya wa kana, Bethany magathiĩ kwa Mr. Mushoki mũthenya wa Friday thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Andũ a Galili tũgoka gũkũ kanitha-inĩ thinacara na nuthu mũthenya wa Thursday, na andũ a Bethsaida tũgathiĩ kwa mwarĩ wa ithe witũ Grace wa Waithaka, nĩkuo tũgacemania mũthenya ũcio. Iheo citũ na ũrĩa twokĩte mũthenya wa kiumia ũguo nĩguo twahanaga, twarĩ andũ 660. Mũtikĩhũrĩre rũhĩ tondũ ũguo nĩguo mwokĩte. Mũgĩcoka mũkĩheana mĩhothi ĩhana ta ũguo. Mũhothi wa kawaida warĩ 76,000, ithiĩte ũguo ithiĩte ũguo, na ciothe ciaturanĩrwo iria ciothe mũheanĩte nginya kiumia-inĩ gĩkĩ ciaturanĩrwo ciothe igoka mbeca ta icio. Mũtikĩhũrĩre rũhĩ tondũ ũcio nĩ wĩra wanyu. Thank you. Tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ tũrĩ na andũ mararwarĩte. Liz Beth nĩ wa itũra rĩa Jerusalem, arakomete thibitarĩ wa Thika Nursing. Tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ oimĩte thibitarĩ aranyuĩra ndawa mũciĩ. Mwarĩ wa ithe witũ Nancy nĩ wa itũra rĩa Bethany, nake mamu wao nĩ erĩgĩte gũkoma thibitarĩ na nĩ arakoretwo arĩ thibitarĩ tondũ nĩ aratritagĩrwo kuo, no nĩ aroimire arĩ gũkũ mũciĩ, arĩ gũkũ kwa mũirĩtu wake ũgwĩtwo Nancy ahaha a mortgage. Mwarĩ wa ithe witũ Margaret wa Warũingĩ, mamu wao arakomete Mary Help the Sick, nake nĩ araheirwo rũtha na nĩ ainũkĩte. Tũthiĩ na mbere kũhoera andũ acio nĩgetha Ngai athiĩ na mbere kũmomĩrĩria. Rũgamai tũhoe. Mwathani aromũrathima, Mwathani aromũmenyerera, aromũiguĩra tha na amũtanahĩre. Mwathani aromũcũthĩrĩria na wendo na amũhe thayũ. Mwathani wa magetha arorathima irio cianyu iria mũhandĩte gũkũ kũrĩa kũrĩ gũkuhĩ ona mĩgũnda ĩrĩa mũrĩmaga, kũrĩa mũhandĩte mbembe, kũrĩa mũhandĩte mboco, kũrĩa mũhandĩte mũcere ona kana mũhandĩte waru. Mwathani arorathima itina cianyu cia kahũa ona itina cianyu cia macani. Mwathani arorathima mĩkorobia ĩrĩa mũrĩmaga na mĩembe. Mawĩra manyu ma ũrĩmi na ũrĩithi wa ng'ombe, wa ngũkũ, wa mbũri, wa ngũrwe, Mwathani aroũtheremia. Aromũrathimĩra mawĩra marĩa mũkũruta kiumia gĩkĩ. Aromũtongia na njĩra ciothe. Ciondo cianyu mwathiĩ kũgetha, Mwathani arotũma ciũrĩrĩre. Mawĩra marĩa mothe mũkũruta kũrĩa guothe mũkoragwo, kũrĩa mwandĩkĩtwo, biacara iria mũhũraga na iria ihũragwo nĩ ciana cianyu, mawĩra marĩa mũrutaga ma kũrĩma na ma kũrĩithia, ona indo iria mũthondekaga kuma kũrĩ macani ona kũrĩ kahũa, Mwathani arocirathima. Mwathani aromũhe ũgima wa mwĩrĩ, aromweherania na mĩrimũ yothe, na mũno makĩria ihinda rĩrĩ rĩera rĩrathiĩ rĩkĩgarũrũkaga, rĩmwe gũkagĩa heho na rĩngĩ gũkagĩa ũrugarĩ. Mwathani aromũgitĩra na aromũmenyerera. Aromũmenyerera kũrĩ mogwati marĩa caitani angĩkorwo amũigĩire barabara-inĩ rĩrĩa mũgũthiĩ, either mũgĩthiĩ na magũrũ, mũgĩthiĩ na mĩtoka, ona njĩra iria ingĩ ciothe mũkũhũthĩra. Mwathani arorathima ciana cianyu, cia anake na cia airĩtu, iria ciĩ bũrũri ũyũ na iria irĩ mabũrũri ma nja. Mwathani arorathima tũcũcũ twanyu na tũguka twanyu. Arĩa aciari anyu marĩ muoyo, Mwathani witũ aromarathima, na ũkũrũ-inĩ wao aromagitĩra na aromamenyerera. Twamũrekereria moko-inĩ ma mũrĩithi ũrĩa mwega, nĩgetha amũrĩithie kiumia gĩkĩ. Mũgĩthiĩ mawĩra marĩa mothe mũgũthiĩ, mũrĩithi ũcio mwega arotwarana hamwe na inyuĩ. Mwathani ũcio na mũrĩithi ũcio mwega aroririkana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na mũno makĩria kiumia gĩkĩ nĩ ũndũ wa mũthenya wa gatatũ, rĩrĩa gũtanyĩtwo gũkorwo kũrĩ na andũ mekumagara na moimũrũrũke mathiĩ barabara-inĩ makĩririkana mwaka mũgima kuma rĩrĩa andũ ethĩ moragirwo mwaka ũcio ũrathirire. Mwathani arogitĩra biacara cia andũ anyu. Mwathani arogitĩra andũ anyu arĩa mathiaga mawĩra Nairobi na arĩa mangĩkorwo marĩ na appointment Nairobi kiumia gĩkĩ na matuĩke disrupted nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ kuo. Mwathani aroiguĩra bũrũri ũyũ witũ tha. Aromũhe president na mũnini wake wega wake, nĩgetha mone kĩhonia kĩrĩa kĩrĩ kuo na kĩagĩrĩire kĩa bũrũri ũyũ. Mwathani aronyihia rĩera rĩa ũteti rĩrĩa rĩthiĩte rĩkĩambararaga na rĩmwe rĩgatũma andũ morwo nĩ mĩoyo yao. Tũkĩmũririkana mwanake ũgwĩtwo Benson ũrĩ Bernard Mũriũki ũrĩa ũkomete thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kuma rĩrĩa ahũrirwo nĩ rithathi. Mwathani aroririkana mwanake ũcio na aciari ake. Mwathani aroririkana mwanake ũrĩa ũroragirwo Kasarani nĩ rithathi ĩrĩa ĩrarathũkĩtio. Mwathani aroririkana aciari arĩa ciana ciao ciorire na matimenyaga kũrĩa itũraga, arĩa amwe morire na amwe arĩa maracoka kuoneka moragĩtwo. Mwathani aroiguĩra bamĩrĩ icio tha, aroiguĩra bũrũri ũyũ tha, na ndakaũrekererie ũrĩre moko-inĩ ma andũ arĩa matendete thayũ na matendete wega. Mwathani witũ aromũririkana, arotwarana na inyuĩ, aromũgitĩra na aromũmenyerera. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na kĩrotwarana hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ tũranyua cai na nĩ kũrĩ kanyamũ ga kũrĩanĩria wa mũiria ũkinye mũciĩ nĩgetha ũkarĩe ranji, koguo no gagũtũma ũkinye gwaku, na tũrarĩa athuri na atumia, ũguo nĩguo tũranyua cai ũmũthĩ. Koguo athuri nĩ aigana? Nĩ erĩ. Ithe wa mangĩ, ndũkĩtĩkĩre woe mũrũ wa ithe witũ ũrĩa wa kũrĩa ũgwĩtwo wa Kĩhoro rĩu, nĩgetha mume nake harĩa nja ndagĩka ĩno mũnyuage gacai. Gacai ke harĩa nja kanyu. Ithe wa mangĩ, umĩrai, umĩrai mũrango ũrĩa mĩini, umĩrai mũrango ũcio mĩini, nĩgetha mũthiĩ mũnyuage gacai hau. Rĩu nĩwona mũrũ wa ithe witũ nĩ oima, nawe ithe wa mangĩ rĩu nĩwe etereire ume nĩgetha mũthiĩ mũkanyue gacai Mũthuri ũyũ nĩ karĩ arigirwo kũrĩa ndamenyeire rĩtwa rĩa mwana wake. Rĩu etagwo ithe wa Mangĩ. Rĩu nĩ arĩ mũirĩtu wĩtagwo Mangĩrĩti. Rĩu thengio thengio mũnyuage gacai hau. Rĩu nĩgetha njũke mũnjĩre ũrĩa mwacira. Andũ aya angĩ othe atumia Charity maranyuĩra cai mwena ũrĩkũ? Haha hama-inĩ. Haya, mũranyuĩra cai haha hama-inĩ. Rĩu mũtikĩgĩe na mũthenya mwega. Tũtikĩhũrĩre Sara rũhĩ tondũ nĩwe watũtongoria. Tũtikĩhũrĩre Ani rũhĩ nĩ ũndũ wa gũtũhunjĩria. Tũtikĩhũrĩre Bwana Damiano rũhĩ nĩ gũtũthomera ithomo. Na mwarĩ wa ithe witũ Grace. Ah, Nerias, yes. Nĩndĩmũhĩtanagia na Grace wa Waithaka tondũ nyonaga ta mahanaine. Rĩu maita maingĩ ndĩmwĩtaga Grace wa Waithaka, ona nĩguo ngwendete kũmwĩta mwarĩ wa ithe witũ Nerias nĩ ũndũ wa gũtũthomera ithomo. Mũhũrĩre irũhĩ. Ah, thank you. Mũtikĩhũrĩre gĩkundi gitũ gĩa praise team rũhĩ nĩ ũndũ wa gũtũtongoria. Nawe ndũkĩhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa gũka. Ah, thank you, thank you, thank you so much. Koguo inyuothe atumia tũranyuĩra cai harĩa rĩu, koguo umai gerai mũrango ũyũ, igererai mũrango. Nĩ ithuĩ tũratigwo tũkĩina. Ĩ ithuĩ igererai mũragera haha. Charity, atumia aya othe oya, ũrenda magere mũrango ũrĩkũ? Haya, ndũgĩũke na acio me thutha, kaĩ ũramatiga? Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũra.